Kiharo-inĩ kia University ya Jomo Kenyatta hindi ya Monanio ma ũthundũri na ũtaaramu tũragucĩrĩrio nĩ mũgũnda ũyũ ũrĩa mũgarũ na ũrĩa tũmenyerete irio ikĩhandwo thĩ tĩri-inĩ. Haha irahandwo miberethi-inĩ ĩno ĩcunjurĩtio rĩera-inĩ. Ukiangalia ambavyo imetengenezwa haina most part of the soil haiko exposed, so ina reduce the rate of evaporation. Pia maji ambayo inaingia haitoki, so maji ambayo inapatikana inaingia hapo hivyo imejishikilia tu, so mmea inaweza kupata hiyo maji kwa urahisi. Jane arauga hadi wa irio kuhuthira njĩra ĩno ni wa guteithĩrĩria arĩa matarĩ na mĩgũnda mĩnene kuhota gwĩkũrĩria irio no hũthũ. Ina minimize maji na pia on the media that is being used, that is mchanga. Hizi garden systems zetu hapa hazitumii michanga mingi, inatumia mchanga kidogo. Makinya manini kuma haha turacemania na Aisia Keri mũrutwo University-inĩ ya Mount Kenya ũrĩa thutha wa kuona mũingĩ ũrĩa umagĩrĩrwo nĩ ũtukũ mũru gasi ya kũruga ĩthirĩte hinahi aumire na rĩciria rĩa gũthondeka mũtambo wa mwanya wa kũhotithia mũndũ kũmenya gasi ĩgĩthira. 75% it will send a message, 50% it will also send a message, 25% it will also send a message. This information it is trying to tell you that you should budget for your next refill. Ken Mwangi mũthundũri wa mũtambo wa gũthima ihenya rĩa nduthi augĩte ũthundũri wake ũrongoreirie kũnyihia mĩtino ya barabara. Tukiona mũndũ wa nduthi akĩringwo nĩ rori na agĩkua na atũhĩtũkĩte akuĩte ngũkũ nyingĩ mũno na kĩgacagacaga-inĩ kĩu rĩ tukiuga mũndũ ũyũ angĩarĩ na limit kana angĩathia akahora rĩ ndangĩaringirwo nĩ rori ĩyo tondũ ndarĩ na handũ ha kũũrĩra. Koguo rĩu nĩkĩanjia ku research ngĩona gũtirĩ speed limiter cia boda. Itanya ritũ inene nĩ gũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mareyaka thĩinĩ wa biacara ciao mahote kũgĩa na mĩeke ya kũmenyana na kũgĩa na gũconnect biacara ciao hamwe na andũ arĩa me mbere yao. Oho Kigonjenga augĩte monanio maya nĩ mekũgucĩrĩria andũ makĩria a yuthi kũhũthĩra ũtaaramu wao gwĩthũkũmĩra. Na koguo turenda go provide opportunity na nigetha andu acio magĩe na mweke ũcio wa ku interact na andu acio mathomithio maheo mentorship na nigetha mamenye ũrĩa mangĩka na nigetha makinyire gĩkĩro kĩu kĩngĩ. Na ũthundũri ũyũ nĩ ũrateithĩrĩria mũno especially ũhoro wa green environment. Ũthundũri ũyũ nĩ ũrahota ku empower andũ rĩngĩ youth tarũ ũngĩ imagine andũ arĩa mothe matarĩ wĩra thaa ici. Naho nĩ tũra support the agenda 3 ya manufacturing ya thirikari. Monanio maya merĩgĩrĩirwo gũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 3. Ngĩribotera Inooro TV Getu Wangari Maria wa Mũigana.